In every occasion, in every place, you represent your character. Bwana Yesu atukuzwe. You represent your character. Danieli akĩmenya ndekĩrwo ndundu-inĩ ĩno, but I shall defend, protect and uphold my character. And the Bible says atĩ rĩrĩa matonyire ndundu-inĩ ĩrĩa, atĩ Danieli akĩoneka nĩ mwega tondũ arĩ na roho mwega. Na nĩkĩo ũiguaga nginya andũ mwahĩtania makiuga ũyũ e roho mũru, e ngoro ĩhana ya caitani, tondũ ngoro nĩyo mũndũ, ngoro nĩyo mũndũ. Na ũngĩenda kũmenya mũndũ wĩ ngoro njega, rora tu ũthiũ. Ndũkanatinde ũgĩthiĩ gwetha mũndũ kana nĩ arĩ ngoro njega, rora ũthiũ. Bado matindaga ũũ nginya kanitha, nginya mũkoba ũcio ũrarigwo aratwĩkĩra Jesu serious ũũ. Akũrĩte ritho ta nyau nginya nĩ gĩtĩ. Roho mwega wambagia ũthiũ, roho mwega wambagia ũthiũ. Aika niĩ ona nditindaga ngĩtuĩria andũ kana nĩ ega, ona tũngĩthiĩ andũ ngĩraga aya cio niĩ ndikwaria nake. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndikwaria ĩndĩ ngĩrĩ tũranyitĩtwo gĩtengera tũgĩthiĩ road show cia raha na injiri, tũkĩnyitwo. Ndakuĩte mama Asen na van ĩrĩa, van ĩrĩa, van ĩrĩa rĩ, tondũ twakinyire gĩtengera thaa 1 cia rũcinĩ rĩ, insurance yayo ndatũmagĩrwo thaa 2:30. Rĩu tũgĩtonya gĩtengera rĩ, niĩ ngĩoerwo guoko ta mũndũ ũngĩka atĩa ti kũrũgama. Rĩu waragia atĩa atĩ kũrũgama? Ndetuire ti niĩ ndarũgamio. Makĩoya gatuthi, ndaiguire mwena wakwa nee. Ĩra ndũng'ũ na njanja anga nĩ tuoywo. Tũgĩtonyio borithi ya Kitengela, nĩ twacokire tũgĩtuĩka arata. No twatonyio rĩ, mũthigari ũrĩa wandũgamirie okire na ũru mũingĩ nginya ndendaga ndĩmũgeithie, narĩ mũembu. Sitaki mse, ingiza ingiza gari mbao, weka gari parking. Marangĩrigwo nawe karĩ mũndũ ũkũng'eagĩra ngari-inĩ kwenda wewe. Ngĩgĩtonyia ngari parking, ngĩkiuma. Ndoima rĩ, aya makĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũikie kĩndũ ahorere. Ngĩmera ndingĩmũikia, nĩkĩ ndakĩhia? Ndũreke anduĩre na kĩ na watho. Ithe to kũmũhetũka ndamũhetũka na ngari, githĩ to insurance? Arabu wega tũgĩtonyio kũu rĩ, insurance ĩgĩkorwo nĩ yaingĩra kĩ thimũ-inĩ nĩgetha nga print. Rĩu ngĩgĩa ũrũme, nĩ tũthiĩ. Ngĩgĩa ũrũme tondũ insurance nĩ yeka atĩa. Hĩndĩ ĩyo rĩu judge aroka thutha wakwa aikĩtie moko mũhuko ũũ mena ndũng'ũ, nake mama Asa ndĩramũigua thutha, si ongee nao babe, ongea nao. Ngĩmwĩra wacha tuingie. If you are a good person, ndũkanetigĩre kũhĩtia nĩ kwa mũndũ tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ. No ũngĩkahĩtia rĩ, as a good person, ndigĩthikĩrĩria ũrĩa weka atĩa. Ndakwĩra mũndũ ũcio mana nĩ rũcinĩ andwarire ndũmwairĩte maita mana. Mũndũ ũcio kĩa kĩnjĩra, leta funguo, leta funguo. Ngĩmũneke ingia hapo. Ndaikara thĩ rĩ, akĩruta koblo, akĩruta koblo nĩguo mũthigari okire na koblo. Niĩ ndirĩ ndahuha kuma rĩrĩa ndaciarirwo, ona ndirĩ ndikorwo ndĩmĩũĩ ũrĩa ĩhana. Ngĩona arutwo kanyamũ ge karatathi-inĩ tarĩ ga straw, ngahĩ borithi ũrakĩheo soda kĩroko rĩ. Ai, ngĩona kaingĩrio kamacini-inĩ, ngĩrwo furisha hapa. Rĩu niĩ githĩ tingĩhuhe? Niĩ ndagambirie atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndiũĩ ndĩrakahua gakĩ, ngĩhua gothe gakĩamba. Niĩ nĩ njũĩ nĩ gatũ. Ngĩona kandĩka 0 mpaka point 00, ngakĩandĩka maziro matatũ. Ngĩũria ndũng'ũ nĩ ndũ ĩno ndahua kĩnja ĩno nĩ ya kopro. Ngĩmũria mahuthia bishop. He, ngĩandĩkĩrwo rĩu ngĩmũria, ngĩona ndĩmũrie, ngĩmũria bande, mimi ni askofu, umenipatia yako bro. Akija askofu gani anakuja kama amepitisha gari. Kama umenifanyisha hivyo umenikosea sana. Rĩu wega wa Ngai rĩ, thigari ciothe cia post ĩyo rĩ nĩ acirika aitũ a online. Rĩu ũmwe agĩũka ngĩigua my bishop, ngĩmũria yes, Kai, nimefurahi kukusalimia. Kai, my bishop. Mũthigari ũrĩa akĩnyandĩkĩra harĩa akĩrora ũũ. Ngĩigua ũrĩa mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, atĩ bishop. Eh, kwani hujui huyu? Huyu ni bishop wangu wa JCM. Mugani. Na no arandĩka. Rĩu kĩrekei mũgĩthikĩrĩrie. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire station ĩyo rĩ, inspector ũrĩa mũnene kũu rĩ, niĩ twandĩkĩrwo tũkĩrwo tume hau nja tweterere hau rĩu ndonyo igoti rĩrĩa gĩtengera. Ĩ tũkĩrũgama hau, niĩ ngĩrũgama hau harĩ gakĩngĩ ga thitima, niĩ ngĩikara ũguo na gĩcati kĩa kabaga. Nake Joy rĩ agĩikarĩra nduthi yarĩ hau gĩikara ũguo. Joy anjũragia umeongea na wao, kamwĩra tunaenda kotini. Niĩ ngĩũĩ mahĩtia ma traffic no gũtuĩrwo. Reke ngwĩre, rĩu inspector ũrĩa ũrũgamĩrĩire station ĩyo agĩũka, ĩ hakuhĩ angue ena ndebe aka ithano. Nĩ ndĩrona akĩhũrwo nĩ arangĩtha gutu borithi ciothe nginya ũrĩa wanyandĩkagĩra agĩcomoka na iratathi gũgũtwara gwa traffic, agĩcemania na mũnene wake agĩcomoka. Ngĩmenya mũrigo nĩ ũyũ, ngĩmenya mũrigo. Reke ngwĩre, inspector ũcio rĩrĩa anyonire anyitire ũũ, my bishop, my bishop, my bishop, oh my bishop, oh my bishop. Ah! Reke ngwĩre, ũrĩa warĩ na iratathi rĩakwa rĩ anjirie gũcoka ũũ office ũũ. Unaweza angalia kwa Facebook yangu, kuna siku nilipost au polisi. Reke ngwĩre, tukiambata gakoroba kwa inspector ũcio, nĩ gakoroba arĩa marĩ mathiĩ gĩtengera gwa traffic, gwa inspector ũcio nĩ gakoroba. Tukiambata, thitango yakwa ĩkĩrehwo, nĩ nyenjagire kũrũgama, ndarũgamio na ngari ndiuma na insurance. Mũthigari ũcio akĩnengera mũnene ũcio, amũnengera rĩ, ndonire bairũ ndune yanyitwo ĩgĩkwo ũguo X KX kĩnene igũrũ rĩa karatathi kau, ngĩrwo i na gagatarũranga ũguo, ngĩrwo i hakuna kesi. Ehe, bishop, ehe. Na mũndũ ũcio arũgamĩte ha hau. A dynasty, when you are a dynasty, no matter the situation, no matter the problem, no matter the pain, you have the power to stand.